and honor to present to you your new Governor, Kiambu County. Utongoria wa kaunti ya Kiambu kugia na wathi mweru thutha wa Dr. James Nyoro kuhitithio ari gavana wa gatatu kaunti-ini ino. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kugena kaunti-ini ya Nyandarua guku agithie na mbere kuga ndegwitikira mundu kuhingisha itanya riake ria kunyitithania muingi wa bururi. Mateta megie mwaraho wa mai ma giko Zimmerman kurekererio guku kanitha umwe ugiukirirwo niguo karuthingo njira-ini cia mai. Riu ta Januari ino turakoretwo twacokia ciana cukuru, tutire na thutha kana mbere. Nado matanyiheire 300 gutigwo matari na weikaro mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu thutha wa nyumba cio kumomorwo ni andu matoekaine kurumira ngucanio ya mugunda.